Gikundi kia Uchanguzi Platform kiria kirehete hamwe ikundi itiganite cia muingi iria ikoretwo igithurima mutaratara wa ithurano guku bururi-ini ni kirekereirie ndumiriri igi mugaruruku ma watho matiganite maria yandikithitie marungu mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Umwe wa maundu maria amemba gikundi giki mendikithitie ni wigi tariki ya githurano kinene, makiuga bunge, ruhonge rwa ucirithania hamwe na komishoni ithurano na miaka guku bururi-ini IEBC mabatie kuiguithania tariki imwe hanaine ya githurano inditi tariki ngurani. O gikundi giki ni kirenda kumenya kana bunge, ruhonge rwa ucirithania, IEBC hamwe na ruhonge rwa ICT Authority ni maiguithanirie ciigi mutaratara uria ukahuthirwo hari kurekereria maumirira ma githurano kia president kuri muingi na mutaratara ucio ugakorwo uri uriku. Undu ungi uri thiini wa mendikithia ma gikundi giki ni ati ruhonge rwa borithi hamwe na komishoni ya guthingatithia thayo urumwe na wiguithanio guku bururi-ini NCIC undu umwe na kamiti ya utungata wa kaunti hamwe na IEBC ni mabatie kunyitanira hamwe hari kurangira na gutigirira kuri na ugitiri murumu hindi ya githurano. O mendikithia-ini macio gikundi giki kiugite wabici ya wandikithia wa ciama cia uteti guku bururi-ini nikio ORPP hamwe na IEBC ni mabatie gutigirira hari na waragania hindi ithurano cia wamurani hamwe na kuiganania arume na atumia hatari na muthutukanio. Ihinda-ini o riu gikundi giki kiugite ati ruhonge rwa ucirithania guku bururi-ini hamwe na wabici ya thitango cia muingi cikorwo cihariirie gutuithania mateta ma kiuteti maria meyumagiria hindi na thutha wa ithurano. Riu wagwetererwo ni kuona kana ni gugukorwo na ugaruruku o wothe mawatho-ini ma ithurano mbere ya githurano kinene mwaka-ini ukite. Gikundi giki gikiuga kimuri kiao gigukorwo gicemba gikimurika honge ciothe niguo gutigirira mitaratara yothe ya ithurano cia mwaka turorete ni ciatabanio uria gubatie. Wanjiru Meta wa Al Hakim, Inooro TV.